to kanitha no wage guguteithia muno to mwandika mabuku-ini ma memba na no rihie kana tia mari athame kanitha na rio kana cia arende ahiokerwo aricine kana admini akeino kare guthwo ni mikora no angikorwo we mwandike kigongona-ini kiria kimatu-ini kiria kieheteirwo na gikirathimwo na ire kanero igicokio kuo thiini gikihingwo kiu Jehova ndakagarurira mwetekera tume kanitha riu tuwe sisi ni watu wa madhabahu na nikio Ngai augire nie ndingitura nyumba ciakitwo na moko ma ingitura ku ngoro-ini tondu kuu thiini ni kuo athondekaga altar athondeka kigongona kia worship thiini waku twacemania turi ana atano niho tutuikagira kanitha niho riu okagira tondu ithuothe twina kigongona. Did you hear me? I say whoever will believe in what I'm saying today, no amount of intimidation will shake you. Gayara muhero ho anyau nyau ando moraga na magatika ni yakua na makainuka muthenya ungikira ko mukamena yukite o kamutire mweka gwo inyui turaga nyau na jeri witu na tukamete githaka na tukauga ni athie to ni raria matumbe ma mami the following day karoko mukona nyau ira yukite o uguo na roko uguo na yacoka mucio na nderi ukage karora kundu kungi icokaga o ndenda gwetikia Ngai ate kuri andu mari guthinekanagia magacoka makuona ugiuko ukigainaga power ugitanjaga makoria secret ukamerera tondu thiini wako gwi kigongona. Ngai ara muhero ho ko relaxed hatari haso cia uguruki na mubutabutiko yani relax tareke ngure ka hondo no wana thiini wa githaka nyamwira hinya muno ni njogu ndio the strongest animal nyamwira ndaihu muno ni toiga nyamwira ri ucari muingi muno na wara ni mbwe nyamwira ri ihenya muno ni chita nogo na kuhana uguo the king of jungle akoragwe muruthi andari ithabu-ini ra mau king of jungle ni lion not the tallest animal ni giraffe the strongest ni njogu the wisest and cunning ni fox the fastest ni cheetah but the king ni lion na ndari hara classification ni iria tengerai no ni munene tunguhai tunguheroi no ni kingi raihoroka ikinya ngingo no ndio haha tomrothi ukaraga witikitie kigongona kiaguo nie ni murothi for one I dare every situation I'm ready to risk I'm ready to fight any battle na inyuo the ginya nyu araihu na inyu akuhe no de mutue irio any time Lero gatonyo ni attitude ya komenya we ujukagirira any time no utuike rwiga rwakwa no udutire wira gwakwa no urute uira wakwa no ni represent any time okayoro ni roho wa murothi horere na nikyo kinya Jesu Kristo ndoro igwa getote hiti ya Juda tenewe guo ya Juda te Jesu ni we ngari tenewe ngari ya muhirega wa Juda te Jesu ni we mbwe turaina merera mbweo ya muhirega wa Juda te Jesu Kristo zembra ya Ngai etagwo murothi wa Juda gotire nyamweke thiini wa githaka ere etanio na muru wa Ngai. I pray that kumo mothe na mokugia na that attitude in Jesus name. Oroigwa te bahado Bible ni ate na Jesu niwe twiga ya Ngai te twiga ya muhire giraffe ya muhirega wa Juda the elephant of Judah etagwo the lion ya murothi ndore ihenya ukinyuka gogo na stride oguo we gucetie kara giraffe ukamenya we ni ndiagathia we kandire gakanya mukororo o we muraihu we ori ndaria kigongona giaku nikire gutuaga mundu wina hinya
Na nĩrĩrĩo rĩmenya Ngai waku no menye kĩgongona nĩ kĩrĩaga. No menye kĩgongona ũrĩa gĩthondekagwo. Ndahunjĩria andũ ira na nĩngũkũgwetera ciugo ici. Kũrĩ indo ithatũ maica-inĩ maku ũtekwendwo kaga. Kĩgongona na igongona na mũruti wa igongona no etwo mũthĩnjĩri. Never ever miss those three things. Igongona, uga one, kĩgongona na mũruti wa igongona. No mũthĩnjĩri Ngai. Kĩrĩa gĩtũmĩte one Akristiano mena mathĩna maingĩ na mĩnyamaro. Nĩ tondũ athĩnjĩri menao, kĩgongona menakĩo, gĩthĩnjĩro, na athĩnjĩri meho, no mbũri cia gũthĩnjwo hatirĩ. Kĩgongona hatirĩ. Let me start this way. Nikio tũmaũndũ tũnini mũno tũrĩ kũnyariraga. Hĩndĩ ndĩrabundithagia ũhoro wa self destruction, ndĩrarire ũhoro wa Mika, na nĩguo ndĩrenda gũkaba ũmũthĩ. Mũndũ etagwo Mika. Judges nĩ atirĩrĩri bũrũri, na Gĩkũyũ, na Gĩthwaĩri etagwo waamuzi. Na Gĩkũyũ nĩ atirĩrĩri. Gĩthũngũ nĩ Judges chapter 17 verse number 1. Ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa matũire na mathĩna funny. What you should do to get yourself out of the mess. Atirĩrĩ bũrũri 17. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu, nake etagwo Mika. Ũcio akĩĩra nyina atĩrĩ, mbia iria 1,100 iria waiyirwo, ona ũkĩrumana kĩrumi nĩ ũndũ wacio, na ũgĩkĩrumana ngĩiguagĩra na matũ makwa-rĩ, atĩrĩrĩ, mbia icio niĩ ndĩ nacio. Kinyia hau hanini. Tirira. Yada igwe ũhoro wa Mika. Look at me. Mika nĩ mũndũ wakora bũrũri wa Ephraim irĩma-inĩ. Njambeo yakira ũguo yakira. Ya nyamara, nĩ igwa kũnyamara. Nĩ igwa andũ matarĩ handũ enyitagĩrĩra hakanyita kĩndũ. Let me tell you something. Ndũkanecirie nĩ bure. Mama ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ bure. Hehe. Asha. Either harĩ ũndũ kana he kĩgongona kana he ngoma. Hatirĩ hĩndĩ na mũnjigue na nguga rĩngĩ na nyanĩrĩre. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũmba wĩ toy. You are not a toy. Ngai ti mwana atĩ athondeke kanyamũ arurumage handũ hako. Ithu nĩ tũthondekaga ngari cia mabati no ithuĩ tũkũruruma ntio. Wa mĩthondeko coke mĩtindĩkega rurumĩte we. No kauga Ngai ti mwana. Ngai ndathakaga na toy. Atĩ agũthondekire we wĩ toy ĩtangĩ function ĩtarĩ ndindĩke. Ngai ndangĩkũ design ogwa kũ designire for nothing. Na mũnjigue wega mũno na Ngai ndangĩkũiga gũkũ thĩ ũhana ihũa. We ndũrĩ ihũa. Ngai atũmaga mũndũ wothe oke gũkũ thĩ ena ũrĩa oka gwĩka na ekĩrĩa oka atuĩke. Akorwo nĩ ũhunjĩirio kĩhunjio kĩngĩ gĩothe nĩ ngoma, wĩre ngoma rĩu nĩ ndaigua. Ndiokĩte gũkũ ndĩ ihũa kana toy. Ndokĩte ndĩ kĩndũ ndarĩ njĩke kana nduĩke. Ĩno ĩtagwo destiny. Come on. Ĩyo nĩ ĩtagwo destiny. No menye ũndũ ũmwe hana ndĩrakũrire hĩndĩ ĩngĩ. Ngai augaga akũĩ ũtanaingĩra nda ya nyũkwa. Ũguo ũhoro waku arĩkĩtie tene. Kĩu nĩ kĩmwe ũnyite na ndũkarekie. Mũthuri ũcio wĩtagwo Ngere baba wanyu. Ekĩhĩ agũkuĩte thĩinĩ wake na nĩ nuthu yaku ti wĩ wothe. 23 chromosomes iria agũkuĩte na mbego yake. Nake mamu wanyu kũrĩ arĩ agakuua 23 chromosomes na matumbĩ make. Oguo rĩrĩa makonana o kũrĩa makonanĩra nĩrĩo gũkagĩa kana getagwo Charity. Oguo hĩndĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ kĩra exist. Mũndũ ekangema ũrĩa ũngĩ na aroko na kĩnuthu na ũrĩa ũngĩ kĩnuthu na gũkũ na Ngai arakĩrĩim atĩ ona hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ akũĩ. Angĩkorwo nĩ akũĩ-rĩ, akũĩ na akamenya ũgaciarwo nĩa na ũgaciarĩrwo kũ na ũkarĩa kĩ na ũgathomera kũ na ũgakinyia ha na ũgatuĩka kĩ. Haha ti andũ maroiga ona titho kana arata ti kamĩtĩ kana chairman. Ũrĩa harĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aharĩirie. And I told you another day,
indo iria ciothe wona gũkũ thĩ, manyũmba na ngari na mũgũnda, atumia na ciana na kĩ, na indo iria ciothe wĩriragĩria citũmaga mũndũ no tarĩ mũndũ, ciombĩtwo mbere ya mũndũ. Koguo irathimo ciaku nĩ ngũrũ gũgũkĩra, tondũ mũndũ ombirwo thikũ ya gatandatũ, indo ici ingĩ ciothe indĩku. Koguo akiuga nĩ ndakũĩ, nĩ ũyũ ũroka gwĩka atĩa. Mũndũ akĩenda kũhikania bagwa, ĩtiguo ya mũndũ ona tiga arĩa magĩakagwo na arĩa tũkoragwo Nairobi, mũndũ bagwetha kanyũmba kanene, na worio nĩ andũ ũrathamĩra nyũmba nene nĩkĩo ũkauga ndĩrenda kũrehe mũndũ. Atumia Ngai ora mũrathima to mũkoraga mũthondekeirwo. Ngai atumia mũtigogagĩrai, tekinya mũndũ agacenjio rĩrĩ, agacenjia gĩtĩ, to nĩ areka atĩa, nĩ arahikania. Ta imagine ũguo nĩguo Ngai ekaga ũtanaciarwo. Kwĩ maũndũ akoragwo acenjetie, to kwĩ mũndũ mũngĩ ũroka. No thĩna ũkagĩra haha rĩrĩa mũndũ anjia kũrikwo, na nĩ ngũcokera kiugo ndakwĩrire haha hĩndĩ ĩngĩ for record, at the greatest tragedy in this life is not an accident, it's not the killer diseases, it's not a curse. The greatest tragedy in this life is missing your destiny. Take it, okay, take it. Korego kokoro ti ũndũ, cio ti tragedy. Ũkorwo maitho ti tragedy. Aca, tragedy nĩ kwaga gũtuĩka kĩrĩa warĩ ũtuĩke. Ũcio na mũndũ wetagwo na gĩthũngũ kĩnene loser. No mũndũ wothe ũdeclareaga na akafuata destiny. Gũtuma kanagia kinyete stade kĩna ciarĩtwo nĩa. Can somebody say I am unstoppable? Ti mũndũ ugaga ũguo horeire. No nginya wekere thura ya bunjo. Ta rĩu ndingĩhota kwĩra mũturi atu ndĩmũrotete mũturi nĩ ngũkũhũra. Mũturi mangũkũhũra we. Ĩyo gesture na body language ndĩronania ha. Ona mũturi nĩ kũrĩ na wana ndĩnaguo. No ingĩmũra mũturi tamenya nĩ ũngenagia mũno. Githĩ hau ndiramini ũguo. Yo mũturi mũndũ wa bata mũno we. Ũngenagia mũno na you are a very good man. Githĩ body language ndĩronania ũguo ndĩroiga. No ĩkorwo nĩ ngũmũhũra njagĩrĩirwo kũmũra mũturi, ndakwĩra atĩ nĩ mũturi. Nĩ ũrĩkũ ndakwĩra we? Ndakwĩra atĩ nĩ mũturi. Niĩ ngũkũgũtha ono rĩera-inĩ. Ndeke ngwĩre ndagũthire mũthigari Karioko. Ngundi ĩkĩingĩra thĩinĩ. Tũgĩthiri Kenyatta atemwo nduto. No igua we? Language na kĩgũthũko nĩ ciamuonia ati kwe. Nĩkĩo ndĩramaka ũikaire hau thĩ atĩ na ũrera ngoma. Mani sababu. Tigĩ ũrimũ we. Ndĩrakũra o declare I am unstoppable. Na korwo kwĩ ngoma ĩreciragia nĩ ũkũfail, rĩu ngoma ĩyo nĩ igue, you are unstoppable. Can I show you how to do it? Mũndũ ugaga me, not me, not now, not ever. Manake koyo tinie na tireu na ti onare. Garusi in a war. No differentiate ha. Ti korwara. Korora ti tragedy. Anatio kama thibitari na gũthĩnjwo na gwĩkwa, that's not a tragedy. Tragedy nĩ kũmiss gũtuĩka kĩrĩa warĩ ũgatuĩka.